Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. So mũrori wa Barũthi wa Thayo TV, ndakũnyita ũgeni mahinda mangĩ arĩ mũthenya wa Monday tarĩki 27 mweri wa 3 mwaka wa 2023 harĩa hothe ũranjĩndorera. Tũgacokia ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ mwĩroreri witũ mahinda marĩ mothe, na thank you nĩ we subscribe ĩte ũgatuĩka ũmwe wa fan itũ arĩa makoretwo magĩtũrũmĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria, na toro ũguo thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtuĩkĩte mũmemba witũ, ũgakĩthiĩ harĩa ha join, ũgatuĩka lifetime member, ũgatuĩka Barũthi TV partner, na ũgatuĩka Barũthi TV die hard. Ngacokia ngatho nyingĩ mũno. Angĩkorwo ndũhotete gwĩka ũguo, nĩngwenda ũingĩre hau wambe subscribe, click notification bell, na ucoke utuike mumemba kugerera ka icon kau ka join, na undu ucio ni ugukorwo uri wa mwanya muno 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 makiria. Easter ni hurire hundi na Easter yanakinya, definitely nitukoragwo na offer cia Easter iria cikoragwo cikĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe, na twĩna Easter holiday offer ya mwena wa Barũthi Studios, na koguo nĩ tũgũthondekeire package njega mũno makĩria ya mahinda-inĩ maya kana mambura-inĩ maya ma Easter. Twĩna offer njega mũno ĩra rekererio mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mweri 27 wa March. Offer ĩno ĩrambĩrĩria kuma ũmũthĩ nginyagia tarĩki 6 April. Ofa ĩno nĩ ya mbica 10 na ciringi 1800. Ũguo nĩ ta kuga atĩ mbica ĩmwe ĩrĩa ĩrĩhagio ciringi 300, thaa ici tũrakũrĩhia 1800, no nĩ ihinda rĩrĩ rĩa Easter peke yake. Mbica 10 ũgakorwo ũkĩrĩha 1800, ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Makeup onacio ina ofa tũrĩhagia 1500, ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kuma ũmũthĩ nginya tarĩki 6 April tũrakũrĩhia ciringi 1000, na mbica iria tũthiaga kũhũrĩra nja tũracirĩhia na half price ya ciringi 4000. Koguo ĩkorwo wĩna mweke wa kuona ihinda rĩa gũka kũhũrwo mbica, ũngĩũka na uge ũrenda kũhũrĩrwo mbica nja, bata nĩ tuonie harĩa ũkwenda kũhũrĩrwo, tũgũka na tũkũrĩhie ciringi 4000. Na mbica ici nĩ kũrĩ individual kana family, ũrĩa we ũkwenda, na nĩgetha ũgĩtigĩrĩra nĩ wagwĩra mũkahũro ũyũ wa ofa ĩno ya Easter. Na ũngĩenda ũkorwo ũkĩhũra thimũ nĩgetha ũmenyithio ndeto ona makĩria ĩgiĩ ofa ĩno ya Easter na ũrĩa ĩrathiĩ na mbere, namba nĩ 0718 4433 33, 0718 4433 33. Nĩ twĩkaga live streaming na coverage ya magongona mothe. Ũngĩenda tũmemereke igongona rĩaku ĩmwe kwa ĩmwe, kana tũke tuoe igongona rĩaku, tohiki, mathiko, graduation, anniversary, magongona ma kanitha, birthday, mathiko na maũndũ marĩa mangĩ mothe mekagwo ũguo, ũgũtũhũrĩra kũhetũkĩra 0718 4433 33. Kegũririkania atĩ oho kũrĩa Bethel Gardens kũu nĩ mwena wa Gĩtengera tũrarugũririe project thaka mũno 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 makĩria, ndagĩka 6 kuma harĩa Ola, koguo tũiga nĩ ta ndagĩka 6 kuma Gĩtengera taũni, no nĩ ndagĩka 10 kuma CBD ya mũciĩ ũgwĩtwo Gĩtengera, na toro ũguo tu nĩ kilomita 2 tu kuma International Leadership University. By the way, ndĩronire nĩ kĩndũ less than a kilomita kuma harĩa Oloika International School ĩrĩ, less than a kilometer. It's actually 600 meters kuma harĩa Oloika International School ĩrĩ, na gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ mũno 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 iria ndĩrakũristĩire kũndũ gũkũ, iria cingĩtũma ũthiĩ wĩigithie haha, wake wĩikare, wake cukuru, wake mũkawa, wake nyũmba ya gũkomborithia, wake kĩrĩa gĩothe ũngĩenda, tondũ social amenities iria ikoragwo kũndũ prime nĩcio irĩ kũndũ gũkũ. Kwĩna thitima na maĩ, na toro ũguo kwĩna estate nene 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 ciĩ area ĩno. Ndĩna estate ta 3 kana 4 ndĩronire area ĩno. Toro ũguo tu kwĩna makanitha ta 5 meruti ĩno, o haha ũguo he mũgũnda witũ, na toro ũguo tu hena primary ĩrĩ hau gatagatĩ ka indo nyingĩ mũno iria ndĩrahotire kũlocate hĩndĩ ĩrĩa ndĩraguthũkĩte kuo. 50 by 100 tũrakwenderia cash mirioni 1 ĩrĩa ũretĩkĩrio kũrĩha kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, na installment nĩ 1.1 million ĩrĩa tũrakwĩra ũrute deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Now ũndũ ũrĩa ũgũgũkenia nĩ atĩ thogora ũcio wothe nĩ inclusive of title deed. Nĩguo kwĩna maĩ na thitima, kũu nĩ kũndũ ũrathiĩ wĩikarĩte. Oya thimũ 0798 008 008, 0798 008 008, warie na niĩ kana warie na Phyllis kũhetũkĩra 0725 342 987. Harvest Investment, going beyond. Ũigithia rĩu nĩ ũcenjetie ti ta tene rĩrĩa andũ maigithagia mahingĩte maitho. Nĩkĩo Harvest Properties Company Limited tũrakũrehera Bethel Gardens Kitengela, itũũra rĩa riri, kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha mũnene wa Catholic Kitengela, na ti haraihu kuma Acacia Gardens Estate. Nĩ kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway harĩa Ola Petrol Station. Broti nĩ cia 50 by 100 na ciĩna thitima na maĩ. Gũra cash 1,000,000 nayo installment 1,100,000. Ũrĩhe deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer nĩ free. Book plot yaku ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008. Warie na Farodhi kana Phyllis kũgerera 0725 342 987. Harvest Investment, going beyond. Nĩ mahinda mangĩ mega marĩa tũtaũkagwo nĩ kiugo, na ndĩrona Pastor Mwaura nĩ arĩkĩtie gũkinya studio. Karibu sana Pastor Mwaura. Asante sana. Yes. Ndakũnyita ũgeni nĩ ũndũ wa gũgĩtũcerera gũkũ. Asante sana. Karibu sana. Asante sana. Yes. Nĩ ndakũgeithia mũno mũroreri witũ na mũthikĩrĩri wa Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũrĩ, twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩguo nĩguo. Karibu sana. Weekend yaku ĩrarĩ njega? Weekend yaku ĩrarĩ njega mũno. Kiumia? Ona kiumia kĩrarĩ kĩega mũno, twarĩ na kiumia kĩega mũno ira. Ona twakĩririkana mahinda-inĩ maya ma Easter. Nĩguo nĩguo. Ũrĩa gwagĩkĩkire na tũkamenya no gũgĩka ũguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩguo nĩguo. Ĩni. That's good. Ndakena nĩ gũkuona, tũgũthiĩ tũingĩrĩte mwaka ũmwe gĩthomo-inĩ nĩ ũndũ wa mahinda. Nĩguo. Na kiumia kĩhĩtũku harĩ kaũndũ twambĩrĩirie na tũkĩlay foundation mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuga nĩtũgũka gũgatwarithia na mbere. Nĩguo. Yes. Ũmũthĩ tũgũcũthĩrĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ matano maya marĩa mangĩtũma ũmenye anabii a ma na anabii a maheni. Yes. No kĩndũ kĩa mbere no nginya twambe twĩyũrie rĩ, anabii nũ? Mbere ya tũingĩrĩte hau. Mũnabii nũ? Mũnabii nũ? Na mũnabii ahũthĩkaga na njĩra ĩrĩkũ? Kĩndũ kĩa mbere no nginya tũmenye mũnabii rĩ, hĩndĩ ciothe aragia meciria ma Ngai. Ũrĩa Ngai arenda kwaria hamwe na ithuĩ nĩwe ũmenyithagio nĩ Ngai, nake Ngai rĩ, nake mũnabii ũcio agakĩmenyithia andũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũnabii atuĩka wa maheni rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa waria mũgarũ na ũrĩa Ngai ekwendaga. Na ngwĩciria matukũ-inĩ maya tũrĩ, twĩ matukũ-inĩ ma marigĩrĩrio mũno, Barũthi, okorwo kwĩ andũ makoretwo makĩaria meciria mao ti ũrĩa Ngai arenda, nĩ anabii aya a maheni. Na no nginya tũmakũrane kũringana na mĩtugo yao. Kĩndũ kĩa mbere mũnabii no nginya angĩkorwo na mĩtugo mĩega. Kwa Ngai nĩ kũrĩ watho. Mũndũ ndekaga mawatho marĩa mothe ekwenda, nĩ kũrĩ mĩhaka. Na mũthĩ nĩ tũgũcũthĩrĩria mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Bibilia warĩ mũnabii na ũrĩa we mwenyewe rĩ akĩhũthĩkire na njĩra ĩtarĩ njega. Ona we Barũthi ũmũthĩ rĩ nĩ tũkũmenya kana wĩ mũnabii na ndũrĩ mũnabii. Ĩĩ tondũ mũndũ wothe rĩ ũhonokete rĩ na agoka thĩinĩ wa ũthamaki wa Kristo rĩ nĩ mũnabii. Na mũnabii rĩ no nginya agĩkorwo na mĩtugo mĩega. Na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩngĩtũma tũmenye mũnabii wa maheni nĩ kũnyua njohi. Ũnyui wa njohi. Na okorwo he kĩndũ caitani anyitaga nakĩo ndungata cia Ngai na agacironda nacio, tuge nĩ njohi. Wa kerĩ rĩ, mũnabii ndagĩrĩirwo nĩ kuonekana. Mũnabii wa ma agĩrĩirwo nĩ ũndũ wothe areka rĩ, reke Ngai onekane thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Yani kana Ngai ambarario nĩ ũndũ wa thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Na koguo na wa kerĩ rĩ, mũnabii aya maheni nĩ mekagĩra andũ guoya mũno. Ndũmĩrĩri iria marehaga rĩ, nĩ cia kũguoyohia. Nĩ cia kũguoyohia. Ona hota kuma na kĩũndũ. Na Barũthi ngoretwo ngĩaria na andũ aingĩ mũno, na andũ aingĩ mũno mahĩtithanĩtio nginya na ciana ciao. Tondũ mũnabii Barũthi ndagĩrĩirwo nĩ gũkũhĩtithania na bamĩrĩ yaku kana ndagĩrĩirwo gũkũrehithĩria mbara. Gũkũrehithĩria mbara kũrĩ andũ anyu. Arata. Na arata. Ti ũkaga kwĩra ai nĩ thoguo ũrakũrĩa. Ta rĩu ngekĩra kĩci Barũthi ndĩrakĩci ka mũndũ werirwo atĩ mwarĩ na mũndũ aciarĩte atĩ nĩ wa kanitha wa ngoma. Na kumanagia na hau mũtumia ũcio akĩmena mũirĩtu wake, na kumanagia na hau akĩmwamũka atĩ nĩ erwo nĩ mũnabii wa kanitha ya ngoma. No nginya kĩndũ kĩa mbere Barũthi ndũmĩrĩri yothe na ũrathi wothe ũthimwo na kiugo kĩa Ngai. Na mũnabii wothe rĩ ti wa kũrehe mbara na kũhũrithania andũ. Wĩra wa mũnabii rĩ nĩ gũcokanĩrĩria andũ. Koguo ũngĩenda kũmenya mũnabii wa maheni rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũratũma barothi mũmenane na mamu wanyu, mũndũ ũratũma mũmenane na brother yaku. Ona kũrĩ andũ mokaga ũguo na ti ũndũ onire, ahota gũkwĩra barothi nĩ arakũroga nigetha tu akomerithanie nake. Ahota gũkwĩra mũtumia wa barothi rĩ nĩ worogaga mũciĩ wanyu. Nĩ andũ aigana barothi ũmũthĩ mĩciĩ ingĩthũkĩtio nĩ anabii a maheni, tondũ maragia meciria mao no matiaragia meciria ma Ngai. Na kĩndũ kĩa mbere anabii a maheni rĩ mendaga o enyewe rĩ monekane no ti Ngai. Na nĩkĩo mũndũ wĩtagwo David rĩ arera Goliath niĩ ngũkũraga ũmũthĩ ũguo nĩgetha Aisiraeli rĩ kũmenyeke kwĩ Ngai. Tondũ hĩndĩ ciothe na barothi tũkĩhunjia rĩ reke Ngai onekane thĩinĩ witũ no ti ithuĩ. No hĩndĩ ĩrĩa ithuothe tuonekana rĩ ti Ngai arega kuonekana thĩinĩ witũ rĩ tũrĩ anabii a maheni. Ngwĩciria nĩ tũgũcũthĩrĩria. Na rĩu ũngĩona mũndũ ta Balamu rĩ kĩrĩa aragia rĩ nĩ meciria make, gũtirĩ meciria ma Ngai. Na ũmũthĩ tũkũcũthĩrĩria mũndũ wetagwo Samson. Samson nĩ tũmũĩ tondũ mũndũ wĩtagwo Samson rĩ aciarĩtwo nĩgetha ahonokie Aisiraeli kuma moko-inĩ ma Afilisti. Na ngwĩciria nĩ ũgũthomera thĩinĩ wa Judges 13. Atirĩrĩri bũrũri 13 13. No twambĩrĩrie hau ĩmwe. Atirĩrĩri bũrũri 13:1. Mũnabii nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na mĩtugo, ti maũndũ mothe, nĩ arĩ mĩhaka yake atangĩkĩra. Haya, o rĩngĩ andũ a Isiraeli magĩka maũndũ moru maitho-inĩ ma Jehova. Na nĩ ũndũ wa ũguo Jehova akĩmaneana moko-inĩ ma Afilisti handũ ha mĩaka 40. Mũndũ ũmwe warĩ wa Zora wetagwo Manoa kuma mũhĩrĩga wa Adani aarĩ na mũtumia warĩ thata watũũrĩte atarĩ na mwana. Mũraika wa Jehova akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩ thata na ndũrĩ mwana no nĩ ũkũgĩa nda ũciare kahĩĩ. Na rĩrĩ wĩmenyerere ndũkananyue ndibei kana kĩndũ o gĩothe kĩgagatu na ndũkanarĩe kĩndũ o gĩothe kĩrĩ thahu, tondũ we nĩ ũkũgĩa nda na ũciare kahĩĩ. Gũtirĩ kanyui gakahũthĩrwo mũtwe-inĩ waku nĩ ũndũ kahĩĩ kau gagatuĩka mũnaziri wamũrĩirwo Ngai kuma gũciarwo, na nĩ akambĩrĩria kũhonokia Isiraeli kuma moko-inĩ ma Afilisti. Na haha nĩho ngũkwĩraga kana tũrĩ na mũthikĩrĩria witũ ithuĩ ndona ũrĩa Ngai aratayarica mũndũ ũyũ wetagwo mamu wa Samson, na agatayarica Samson na akamũhe mĩhaka ĩrĩa mũndũ ũyũ atagakĩra. Na ũngĩrora wone thĩna wothe wa Samson rĩ barothi rĩ waumire na mĩtugo. Na kũrĩ anabii ega mũno na no mahũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene mũno, no mĩtugo yao rĩ ti mĩtugo mĩega. Na thĩna wothe kĩrĩa gĩatũmire Samson akaga gũkinyĩra destiny yake, ona okorwo nĩamĩkinyĩrire amĩkinyĩrire ndagĩka-inĩ ya mũico na ndahingirie ũrĩa Ngai endaga, na we mwenyewe ndakenereire ũnabii wake nĩ mĩtugo. Tondũ no tũkorwo tũrĩ ega mũno barothi, ona nĩ kũrĩ ahunjia ega mũno, no mĩtugo yao rĩ nĩ yumĩte nja ya kiugo kĩa Ngai, nĩ yumĩte nja na wendi wa Ngai. Na andũ barothi maroraga na gũkũ igũrũ, nĩ ngwenda gũkwĩra Ngai nĩ ũroraga ngoro, andũ maroraga na gũkũ igũrũ. Na angĩkorwo tũrahunjĩria andũ rĩ no nginya mĩtugo itũ rĩ na mĩkĩre itũ ya maũndũ rĩ ĩgĩe na mĩhaka. Tũroraga gũthera, mwĩhumbĩre, igweta ona mĩtugo. Ĩtarĩ kwĩ mũndũ ũngĩrehe ndũmĩrĩri tuge ai ũũ na nĩguo ahinyĩrĩrĩka rĩ, no Ngai ũmwarĩirie. Ũyũ na nĩguo ndĩramũrĩire akĩnyua rĩ, one ũyũ na nĩguo nyonaga agĩtharia rĩ, no Ngai ũmwarĩirie. Tondũ mũndũ ombĩtwo ũguo barothi e wa kũrora na igũrũ, na ithuĩ tũroraga na igũrũ, no Ngai rĩ no ũroraga ngoro, no mũndũ ndũngĩgiria rore. Na nĩkĩo mĩtugo itũ rĩ na mĩkĩre itũ ya maũndũ rĩ, ona tũrĩ ndungata cia Ngai rĩ, nĩ kwenda ĩkorwo ĩna mĩtugo mĩerekeru. Tũnua twitũ rĩ nĩ tũmenyeke tũnua twitũ twĩna hinya, reke tũtige kũhũthagĩra tũnua twitũ oro ũguo, tondũ tũnua twitũ no tũtũhũthĩre barothi gwaka na gũthũkangia. Tũnua twitũ no tũtũhũthĩre ona kũharagania bamĩrĩ cia andũ. Okorwo he mũndũ wonekaga na njĩra nene mũno nĩ mũhunjia, tondũ barothi ũguo, tondũ maandĩko maigĩte ithuĩ twĩ ũtheri-inĩ, na hĩndĩ ciothe twathiĩ nduma-inĩ ũguo rĩ nĩ tuonekaga na mũndũ ng'ania rĩ mĩthiĩre yake rĩu ndĩkoretwo ĩ mĩega, nĩ tondũ nĩambĩrĩrie kũnyitanĩra na maũndũ mothe ma nduma. Na nĩkĩo Samson we mwenyewe mĩtugo yake Ngai amwĩra mũkana amwĩra atĩrĩ, mũndũ ũyũ ndakananyue njohi, tondũ okorwo he kĩndũ barothi kĩanagũithia andũ aingĩ, andũ aingĩ me kaburi-inĩ, andũ aingĩ mangĩhũthĩrwo Ngai nĩ Ngai na njĩra nene mũno, Manyitagwo nĩ roho wa njohi. Caitani akĩenda gũkũnina barothi na akĩenda kũnina andũ aingĩ nginya ndungata cia Ngai. Amerekagĩria njohi. Na nĩ njĩgĩte gũkwĩra hĩndĩ ndacemania na mũhunjia ũmwe niĩ ngĩmaka mũno ngari yake ĩingĩrĩte mũtaro. No ngĩconoka tondũ ngĩthiĩ kũruta rĩ ngari rĩ ndakũire mũhunjia njũĩ. Ona ndambĩrĩirie kũhana ta ndehera. Tondũ okorwo he kĩndũ kĩananina andũ aya, kĩananina andũ barothi nĩ njohi na hiki. Atumia caitani nĩgetha barothi ũmũthĩ Ngai akwambararie rĩ, caitani mwana ũyũ ũngĩ nake rĩ gũciaragwo nderira. Okorwo nĩ mbeca Ngai akwambararie nacio rĩ, mwana ũyũ ũngĩ nake caitani akamenya ĩ barothi nĩ ambararia na mbeca ĩ, kĩrĩa ngwĩka mwana ũyũ ũngĩ rĩ, ngũrehe nderira ũrĩa ũkanina mbeca ciake. Okorwo nĩ ta hunjia rĩ, ithuĩ twaciona Ngai amenya nĩ twatuĩka caitani amenya nĩ twatuĩka hunjia rĩ, kĩrĩa caitani arũhaga mwana ũrĩa ũngĩ nĩ nderira ũrĩa ũkanina kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku nĩgetha gĩtikanae kũruta wĩra. Na korwo no tũmenye ũguo tũkoragwo twĩ mbara-inĩ, korwo no tũmenye caitani nĩarũaga na ithuĩ, barothi tũtingĩgatiga kũhoya tũngĩmenyerera mĩhaka itũ na tũge kuma mĩhaka, tondũ he andũ caitani atangĩgũkora. Barothi tondũ caitani ndangĩkuoya na hinya ũguo gũtware kĩrabu, caitani ndangĩkuoya ũguo agũtware kwa andũ anja. We nĩwe mwenyewe barothi ũkwĩyoya ũguo na matua maku rĩrĩa wauma mĩhaka-inĩ ya Ngai. Na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ roho mũtheru wa Ngai rĩ nĩ ahũthagĩra andũ, no roho mũtheru wa Ngai rĩ ona no kũhũthĩra na njĩra ya mũthemba ũngĩ, no ũringe ciama, no kahinda ga gũkweherera rĩ, roho mũtheru wa Ngai nĩ mũkirĩrĩrie mũno barothi, na kahinda ga gũkweherera ka Ngai gakinya rĩ ũkageria gwetha roho ũcio rĩ mũtheru na ndũmuone. Tathomera thĩinĩ wa Judges icio atĩ ibũrũri icio ĩyo 16 hau ĩmwe tuone ũhoro wa Samson ũyũ. Atĩ ibũrũri ciona 16 o hau mbere 16 nĩ ĩmwe mũhari wa ĩmwe. Mũthenya ũmwe Samson nĩ athire Gaza akĩona mũmaraya kuo agĩtonya gwake nĩguo akome nake. Andũ a Gaza makĩrwo atĩrĩrĩ, Samson arĩ gũkũ. Nĩ ũndũ ũcio magĩthiũrũrũkĩria handũ hau makĩrara mamuohetie ũtukũ wothe kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩu inene. Nao matigana kwehera ho ũtukũ ũcio nĩ ũndũ moigĩte atĩrĩrĩ, rũcinĩ gwakĩa nĩ tũkamũraga. Nowe Samusoni akomire kuo nginya ũtukũ gatagatĩ, agĩcoka agĩũkĩra akĩnyita mĩrango ya kĩhingo gĩa itũũra rĩu inene hamwe na itugĩ ciayo cierĩ, agĩcimunyanĩria na igera ciothe, agĩcigĩrĩra ciande, agĩcitwara kĩrĩma igũrũ kĩrĩa kĩng'etheire Hebironi. Thutha ũcio nĩ agĩire ũrata na mũndũ wa nja wa kũu gĩtuamba-inĩ gĩa Soreki, na rĩtwa rĩake etagwo Delila. Amba ũtigĩre hau barothi. Ithuĩ ndona yani mũndũ watũmwo nĩ Ngai na mũndũ wahũthĩrwo nĩ Ngai na aciarwo na mwamũro na mũndũ waciarwo na hinya, no nona tabia ciake rĩ ũrĩa areka. Samson rĩ kĩrĩa kĩramũrĩa rĩ, na nĩ mũndũ wĩna mwamũro na Ngai, arathiĩ gũkoma gwa atumia. Na imagine rĩ mũndũ ũkahonokia Aisiraeli rĩ, twamwona rĩu handũ ha kũhonokia Isiraeli rĩ, kĩrĩa kĩamũingĩra rĩ nĩ roho wa kwenda atumia. Na athiĩ akoma kuo, na andũ a Gaza rĩ mamenya Samson nĩ araire gũkũ, makĩmũthiũrũrũkĩria na nĩgetha mamũrage. No kĩndũ kĩrĩa ngũtĩĩa Ngai nakĩo rĩ, ta imagine Ngai tu arita rĩmwe Samson Ngai nĩ aheaga mũndũ chance, na barothi ũngĩona nginya Ngai agĩkinya nĩ kwanĩka mũndũ ona kwenda acio manekanaga. Biblia mekĩrĩte kĩambe yugĩte andũ akwa mangĩkanemera ngamahũra na kĩboko kĩa andũ. Kuonania Ngai rĩ hĩndĩ ĩrĩa twaremera Ngai rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tweka maũndũ matarĩ mega na Ngai rĩ, Ngai ahũthagĩra andũ gũtũhũra, akahũthĩra barothi niĩ akanyanĩka, ngamenyekana thĩinĩ. Na kwĩ andũ aingĩ mũno manakorwo na kaũndũ gaka, na roho mũtheru wa Ngai nĩ mũkirĩrĩrie mũno barothi. Angĩkaiga nĩ gũkweherera akoragwo ambĩte gũkũhe chance, tondũ kĩrĩa Ngai ambaga kweheria rĩrĩa twehia rĩ nĩ grace yake Ngai eheragia thĩinĩ witũ. Andũ aya makĩbangĩra Samson kũmũraga, no Biblia ĩugĩte atĩrĩ, hingo ĩyo rĩ Samson rĩ Ngai akĩmũteithia, Ngai ũcio akiuma nja ũtukũ mathaa-inĩ ma ũtukũ, andũ aya mamweteire kĩroko nĩgetha mamũrage, Ngai akĩhota gũtũma hepe. Wone kũnjia ũmũthĩ nĩ andũ aigana barothi ũmũthĩ tũrarĩria andũ rĩngĩ ona mangĩranyitirwo maũndũ-inĩ mangĩ, no Ngai akamahe chance tu ya kũra nĩgetha, tondũ tha cia Ngai rĩ ti twanĩkwo, tha cia Ngai ti tũthire, tha cia Ngai rĩ nĩ twĩke wendi wake. Na Biblia ĩugĩte atĩrĩrĩ hau, nake mũndũ wetagwo Samsoni aumunyanirie ngĩti na ihingo. Na imagine araire kwa mũndũ wa nja, araire kwa maraya, no hinya wa Ngai rĩ ũrĩ o hamwe nake, nginya aramomora ngĩti icio agathiĩ nginya na konji ciothe, Tondũ Ngai ndamwehereirie hinya. Nĩgetha Ngai akwehererie hinya barũthi, nĩ akoragwo akũhete kahinda ga kwĩrira, nĩ akũhete chance ũkaga kũhũthĩra. Na ngetha Ngai akũrekererie gwĩ thũ. Na he andũ makoragwo mamenyerete Ngai ũguo. Ona ahunjia aingĩ tũraria, ona andũ aingĩ thĩinĩ wa kanitha tũrarĩria, andũ aingĩ ahonoku makoragwo mamenyete Ngai ũguo. Nĩ kwĩhia barũthi na thiĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe, none maũndũ make no marathiĩ na mbere. Nĩ egũthiĩ eke ũtheria na athiĩ arumane na eke maũndũ marĩa mangĩ mothe menja na kĩhonoko, na akona maũndũ make no marathiĩ na mbere. Mwarĩ mũthikĩrĩria witũ, nĩ chance Ngai akũhete nĩgetha we mwenyewe rĩ wĩmenye na ũcoke njĩra-inĩ cia Ngai, tondũ Ngai ambia gũgũtiga rĩ, kwĩ hĩndĩ ũgetha Ngai ũcio ũmwage. Na ndĩraria na andũ mbere ya Ngai okĩte gũkũrũithia akũcenjie mĩtugo yaku. Na ndĩraria na andũ ona manakorwo marĩ ahonoku kanitha-inĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ anabii, nĩguo tũraria, tũrĩ anabii. Twakĩtwo, Biblia yugĩte thĩinĩ wa Efeso 2:20, twakĩtwo mũthingi-inĩ wa atũmwo na anabii. Na andũ aingĩ nĩ twatigire Ngai, andũ aingĩ ona tũkoretwo twĩ na maũndũ matangĩkenia Ngai, andũ aingĩ tũkoretwo tũgĩka maũndũ menja na kĩhonoko. Rekei tũcokerere Ngai. Ngai atanambia gũtũhũra na kĩboko kĩa andũ, Ngai atanambia gũtũherithia kũrĩ thũ citũ, tondũ kĩrĩa twĩhia bũrũri tũteithie nĩ mũrango tũhingũraga. Hĩndĩ ĩrĩa wĩhia waingĩra nĩguo thũ cingagĩra ikambĩrĩria gũtũherithia. Na no nginya twambe tũmenye nĩ kũrĩ nderira waciarirwo mwena ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa twahonokire, nĩ kũrĩ nderira waciarirwo mwena ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa twambararirio nĩ Ngai, na wĩra wake rĩ nĩ gũtũthingata nĩgetha atigĩre nĩ twathira. Na arĩ korwo no tũcokerere Ngai barũthi, na arĩ korwo ũtukũ wa mũthenya ho mũthenya ho mũthĩ andũ no metĩkĩre na macokerere Ngai. Ũmũthĩ barũthi rĩkenjeria ndiraire toro kuma thaa kenda, Ngai arĩire kĩnjarĩrie na kiugo gĩkĩ, ĩra andũ akwa manjokerere. Ona kũrĩ andũ ũmũthĩ barũthi Ngai amaheire hinya na magĩtũrĩkania ũmũthĩ ũguo, na magĩthiĩ mabũrũri ma na nja, na magĩthiĩ gũthũkũma mbeca, no makĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, nderire rĩ nĩ amaumĩte thutha. Andũ aingĩ mathiĩte marĩ ahonoku. Barũthi ta reke ngwĩre, angĩkorwo mbeca ciaku cionekire na njĩra ya mahoya, ciagĩrĩirwo nĩ gũtũrio na mahoya. Angĩkorwo kĩhiko gĩaku kĩonekete na njĩra ya mahoya, kĩagĩrĩirwo nĩ gũtũrio na mũthingi wa mahoya. Na ũtukũ wa mũthenya ũmũthĩ Ngai ekũndirikanagia ũguo. Nĩ andũ aigana ũmũthĩ ũguo nginya maumĩte Kenya marĩ ahonoku magĩthiĩ gwetha mbeca na gũkũ, makinya kũrĩa rĩ makĩingĩrwo nĩ maũndũ maya ma ikeno, na akenderio magĩkora amehetĩire. Ũmũthĩ ũyũ rĩ nginya kanitha rĩ matithiaga. Ũmũthĩ ũguo metukanirie nginya o matimenyaga nĩ ahonoku kana nĩ ahonoku kana nĩ ahonoku, nĩ tondũ maũndũ maya nĩ mamakũrire. Nderire nĩ amanyitire, nĩ amahingĩrire. Ndoka gũkwĩra harĩa hothe ũratwĩrohera, ona we wĩ mũrĩmo, angĩkorwo wathiĩte mũrĩmo through mahoya, tũrie mũthingi wa mahoya, tondũ rĩrĩa ũkehera mahoya-inĩ barũthi caitani nĩ agakũnina. Rĩrĩa ũkehera mahoya-inĩ caitani rĩ nĩ akeheria kĩrĩa Ngai nĩ akeheria riri waku, nake caitani rĩ nĩ akoya mũtũrĩre waku na nĩ agakũhinyĩrĩria. Na ũmũthĩ kĩrĩa kĩratũma one tũkĩgiĩka barũthi andũ aingĩ nĩ gũtiga Ngai. Barũthi kĩrĩa kĩratũma wone tũkĩgiĩka nĩ kuma nja ya mĩtaratara ya Ngai. Rĩngĩ ona tũmĩte gũkũ tũrĩ andũ ega mũno, ona tũkĩte Nairobi tũrĩ andũ ega mũno barũthi, no twakinya Nairobi rĩ andũ arĩa twanyitanire nao rĩ magĩtũcenjia na mĩtũrĩre itũ ũhonokio rĩ ũkĩaga kuoneka. Barũthi nĩ njugaga niĩ ndoka gũkũ Nairobi tondũ ũguo ndaumĩte gĩcagi no kwa ndiarĩ mũhonoku, nyendete Ngai mũno, no ngĩcoka gũkũ ngĩũka ngĩnyita gĩkundi kĩngĩ kĩigaga gũtirĩ Jesũ. Na kumanagia na hau rĩ niĩ rĩ nĩ ndacokire gũtongoria gĩkundi gĩtagwo 7 Battalion. Kĩarĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩu, na kumanagia na hau wĩtĩkio wakwa rĩ na wendo ũrĩa ndendete Ngai naguo no kwa ndiarĩ mũhonoku rĩ ũkĩiywo. Tondũ kwĩ andũ maiyaga wĩtĩkio wa mũndũ, kwĩ andũ ũngĩcera naho maiye ũhonokio waku na maũrĩhe, nĩ tondũ caitani amaigĩte hau ta nderira nĩgetha makahukia kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Na arĩ korwo ndĩrarĩria andũ makoretwo maumĩte njĩra-inĩ cia Ngai, mbere ya Ngai amehereire megwĩtĩkĩra gũcokerera Ngai. Na arĩ korwo ndĩraria na andũ megwĩtĩkĩra gũcoka njĩra-inĩ cia Ngai. Barũthi mwaka wa 2000 nĩgetha keca ĩrũge, twathire gũthũkia kanitha ũmwe gwitũ gĩcagi, tondũ hingo twakiugaga gũtirĩ Jesũ. Koguo nĩ twahakikishaga atĩ nĩ twathũkia kanitha na keca ĩyo yothe tũkĩharagania keca. No mũhunjia ũcio aigire wĩra ũyũ ndamũtigĩra rĩ, ũyũ ti wĩra wakwa, ũyũ nĩ wĩra wa Ngai na ndamũtigĩra Ngai. Ĩno ĩ barothi ithuothe andũ arĩa twarĩ gĩkundi kĩu, niĩ no niĩ mũtigaru. No wĩ muoyo. Niĩ no niĩ ndĩ muoyo. Na andũ othe makuaga na njĩra cina kĩriga. Ũmwe twathire kũmuona thibitarĩ ya Kiambu, ngĩtwara mamu waho hingo tondũ ahũrĩirwo na gũkũ na agaikara nyũmba tũtekũmenya kana nĩ mũhũre. Na twathiĩ kũmuona athekire agĩkua. Ona mamu wao athekire agĩkua. Acio angĩ mekua na njĩra ya kwĩyũraga. Acio angĩ makua na njĩra ya kũnyua ndawa na kwĩmundia. Gũtirĩ mũndũ wakuire gĩkuũ kĩega. Niĩ nĩ niĩ Ngai atigaririe, ndĩ matigari makwĩra Ngai andũ, Ngai nĩ arĩhagĩria wĩra wake na Ngai nĩ etetagĩra. Na ndĩraria na andũ ona mũthenya wa ũmũthĩ barothi makoretwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ona kanitha barothi nĩ mamĩagĩire gĩtĩo, tondũ oko he kĩndũ Ngai akoragwo na ũru nakĩo barothi nĩ wĩra wake. Oko he kĩndũ Ngai atangĩtĩkĩra gĩthũkio nĩ wĩra wake. Ta imagine Kristo mwana wake na ndarĩ ũngĩ akĩmũruta nĩgetha kanitha yo yenyewe yoneke, na ithuĩ twambĩrĩrie kũhũthĩra kanitha na njĩra ĩtagĩrĩire. Na nĩ ngwĩra mũndũ ũranjĩndũrĩra haha barothi, ũngĩkanũgio nĩ kanitha ĩrĩa ũthomaga, tiga gũtinda ũkĩaria mĩario mĩingĩ, uma kanitha ũthiĩ. Tiga mbara barothi, Ngai nĩ aretegera wĩra wake. Na ithuĩ tuonaga mũhunjia tu, no tũtirona atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũmũtũmĩte kũu rĩ, na mũndũ ũrĩa ũtũmĩte kanitha ĩkorwo kũu rĩ, no na kanitha ĩyo rĩ ĩigĩtwo na rengo ĩrĩkũ, nĩ mũbango ũrĩkũ Ngai ena mũkora kanitha ĩyo ĩrĩa twathiĩ twarota barothi, twarota hunjia ĩno kwĩ andũ mokagĩrĩra ndungata cia Ngai oro ũguo tũhũ. Ndekwenda kũmenya barothi na ndekwenda kũmenya thogora ũrĩa kanitha ĩcio ĩrĩhĩte, no nĩ kũhũthĩrwo nĩ caitani kũgeria gũthũkia kanitha ĩyo. Ndani na mũndũ ũranjĩndorera mũngĩkanũgio nĩ kanitha, tiga gũtinda ũkĩhũra kanitha ĩyo mbara, uma thiĩ. Barothi ndiũĩ kwĩna andũ ũguo tũige kwĩna anabii a maheni, tondũ ithuothe tuge tũrĩ anabii tondũ twakĩtwo mũthingi-inĩ wa anabii na atũmwo. Barothi he mũndũ ũngĩgũkora nginya oke akũhenie na ahenanie na ahenanie na ahenanie. Ũguo nĩguo ahunjie maũndũ ta maya ona ithuĩ tũgeragĩra. Kĩanjarie he mũndũ ũngĩũka barothi akũhenie ona ndirĩte ona ndinyuĩte ona rĩngĩ ahunjie, tondũ mũhunjia wa barothi no nginya angĩkua mũrigo wa ng'ondu. Na ithuĩ rĩngĩ ahunjia monekaga o makĩhunjia, no kando na kũhunjia na kuoya Bibilia rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ matungatagĩra andũ. Na he mũndũ ũngĩũka barothi akũhenie na akũhenie kĩgongona-inĩ, no kĩnginya haha barothi ahenanie, no hote kũmenya atĩrĩrĩ, wĩhia nĩ ũgĩaga ihu, na wĩhia rĩrĩa waciara rĩ, wĩhia ũcio nĩ ũkagetha. Barothi nĩ ngwenda kweria na mũndũ atwĩrorera, Ngai nĩ ohanagĩra mehia, no kĩrĩa gĩaciarwo nĩ wĩhia ũcio no nginya ũkagetha. Na no nginya tũmenye kiugo kĩu nĩ harĩ consequences. Nĩ harĩ nĩ akũrekera nĩ sawa, no consequences ndũrĩũranwo nacio. Ta rĩu barothi rĩ, niĩ handũ haha ithuĩ ndona ndĩ mũteme, ithuĩ ndikĩrĩ mũhunjia, ndakuĩtwo nĩ anake arata akwa tũkaiya Kayore, ndahũrĩirwo Kayore na ithuĩ ndiakĩhonokire, ithuĩ ndikĩrĩ mũhunjia, kĩrema nĩ gĩagĩthirire. Ona nĩ ũkũhonoka na wohwo. Ona ũkĩohwo. Ikarange njera we ũrĩ mũhonoku. Ĩni. Tondũ icio nĩ consequences. Ĩni kĩ kĩrĩa gĩaciarirwo nĩ wĩhia. Na nĩkĩo mũndũ wetagwo Daudi nginya kana gakua tondũ karĩ gwatharia iga ndikũrĩra. Ona igua aretia irio akarĩa. Akĩmenye nĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ wĩhia. Ũmũthĩ akĩ maũndũ maingĩ andũ ona magerithagia ciana ciao. Nĩ barothi ngĩrĩgĩte kuona mũndũ waheanire indo kanitha-inĩ fulani akĩheana mabati tondũ nĩarega gũtuo chairman rĩ, akĩgĩra mabati macio. Na kumanagia na hau agĩra mabati mũtũrĩre wake na hau ũkĩhana ta wahurunjũka nginya ũmũthĩ arĩithagia ng'ombe cia iria ciakinya ore cia ciara igakua, atũraga agethaga. Nĩkĩamũrĩirwo Ngai. Ti kĩndũ barũthi gĩa gũthakwo nakĩo. Kĩndũ gĩothe ona tũrutaga nĩ tondũ wa Ngai. Ti kĩndũ barũthi gĩa gũthakwo nakĩo. Na nĩ wega kũmenya atĩ kanua gothe ka mũnabii na kanua gaku gothe rĩ, kanua ka mũndũ wothe wa Ngai rĩ, barũthi rĩ, nĩ karĩ hinya. Na kiugo gĩothe angĩaria na kiugo kĩu rĩ, no gĩkũbuate na no age kwaria kiugo maũndũ macio weka rĩ, matũre maumaga njiaro ciaku na mũtũrĩre waku thutha. Thomera Jeremia 1:9. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV partners na Barũthi TV diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Jeremia 1:9. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩtambũrũkia guoko, akĩhutia kanua akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndekĩra ndũmĩrĩri yakwa kanua gaku. O nĩ ũmũthĩ nĩ ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ ona wa mothamaki, nĩgetha ũmunyage na umomorage, wanangage na ung'aũranagie na wakage na ũhandage. Tacokera hau nĩgetha wĩkage atĩa? O nĩ ũmũthĩ nĩ ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ ona wa mothamaki, nĩgetha ũmunyage na ũmomorage na wanangage na ũng'aũranagie na wakage na ũhandage. One Ngai ũrera Jeremia ũguo akĩmũhutia kanua gake na akĩmwĩra atĩrĩ, kuma ũmũthĩ rĩ nĩ ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ ici na nĩ ndakũhe hinya. Kanua kau gaku rĩ ti kanua ga kawaida rĩngĩ, ndakũhe hinya nĩgetha wakage na ũhandage ũmomoranagie. Na kwĩ andũ mahũthagĩra kanua kau hinya ũcio barũthi mahetwo nĩ Ngai rĩ makahũthĩra na njĩra njũru. Ithuĩ andũ a Ngai rĩ tũtirĩ andũ a kũruma, tũrĩ andũ a kũhanda bamĩrĩ cia andũ, tũrĩ andũ a kũhanda mawĩra ma andũ, tũrĩ andũ a kũhanda bamĩrĩ cia andũ na mĩtũrĩre ya andũ. Tondũ kanua gaitũ karĩ na hinya. Kanua ka ndungata cia Ngai ti andũ a kwaragia ũguo ovyo ovyo, ti andũ a mathekania. Na andũ aingĩ barũthi makoretwo ona matũmĩte Ngai acambio nĩ andũ arĩa makoretwo na tabia ĩno ya kũhũthĩra kanua kao ũru, makarigwo atĩ kanua kao nĩ tofauti na tũnua tũtũ tũngĩ. Tũnua tũrĩa twĩna hinya. Barũthi no arie kiugo ũmũthĩ waguo nĩ kwaria kiugo, kiugo kĩu gĩkahinga. No warie kiugo tondũ kanua gaku ti kanua ga kawaida. Twahonoka tũnua twitũ ti tũnua twa kawaida rĩngĩ, twĩna hinya na nĩkĩo no tũhe maũndũ na tũgĩe maũndũ na maũndũ maya tũmohore. Na nĩkĩo na anabii aingĩ rĩ makoretwo makĩhũthĩkwo nĩ Caitani kũruma kũgeka mĩtũrĩre ya andũ, nĩ makariganĩrwo kanua kau kao rĩ ti ga kũhũthĩka ũguo. Andũ aingĩ bũrũri ndakũria makoretwo magĩcabu, makoretwo makuithĩtio mĩrigo ĩno na mehia ĩno nĩ anabii a maheni. No nĩ tũka haha kũmohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ wega mũno barũthi, ona nĩ ngwĩra mũndũ angĩkorwo anehia kanitha-inĩ no kora biũ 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 ma nĩ mehia, ona ũkĩaria ũru na ũgĩatũra kanitha wene nĩ karĩ na chance Ngai akũhete na nĩkĩo twĩ haha. Thiĩ ũkore mũhunjia ũcio. Haiya, tathomera thĩinĩ wa Genesis, wa Genesis 20. Genesis 20. Kĩambĩrĩria 20. Bas 7. Rĩu rĩ cokeria mũndũ ũcio mũtumia wake nĩ gũkorwo nĩ mũnabii, nake nĩ egũkũhoera na nĩ ũgũtũũra muoyo. No waga kũmũcokia rĩ, ũmenye ti itherũ we nĩ ũgũkua na andũ aku othe nĩ megũkua. Ũyũ nĩ mũndũ wetagwo Abimeleku hĩndĩ ĩrĩa aiya mũtumia wa Iburahĩmu. Na hingo ĩyo rĩ Ngai akĩarĩria Abimeleku ũtukũ na njĩra ya kĩroto, akĩmwĩra atĩrĩ, we Abimeleku mũthamaki, cokia mũtumia ũyũ wene, tondũ mũndũ ũyũ rĩ nĩ wa mũnabii wakwa, nĩgetha mũndũ ũcio rĩ akũhoere. Waga gwĩka ũguo rĩ, we na nyũmba yaku na ciana ciaku rĩ nĩ mũgũthira. Wende kũnjĩra ũmũthĩ ũguo barũthi nĩ andũ aigana maragiĩka nĩ tondũ mena indo barũthi cia Ngai ona moire mena indo cia Ngai maigĩte thĩinĩ wa nyũmba ciao rĩngĩ ona nĩ kanitha barothi yarutire mbeca icio ikĩgũra indo na rĩo gĩcoka ũkĩoya indo icio gĩtue nĩ ciaku ndoka na kiugo kĩa Ngai cokia indo icio tondũ indo icio ũngĩaga gũcicokia rĩ no itũme ciana ciaku rĩ na mũtũrĩre waku rĩ irehe gĩkuũ rĩngĩ tokorwo nĩ kĩndũ woire gĩa kĩgongona barothi ndũĩ nginya kwĩ andũ maiyaga mbia cia kanitha ũrakiuga ũguo na ona nĩ maratwĩrorera he mũndũ ũrĩ waiya mbeca cia kanitha ũkahĩtũka nacio ũndũ ũndũ weka ona niĩ ndĩ ndekwo ũguo ngĩrĩha ta imagine ũga trust mũndũ akahĩtũka nacio agathiĩ nacio na matirĩ thithi Ngai na ndatui nĩ ũndũ no me ici mbia cia kawaida aca ikĩnyamũrĩre Ngai icio no ikũnine haiya barothi andũ aingĩ maragiĩka mĩtũrĩre yao rĩ ona nĩ indo cia Ngai moire nĩ kanitha matũranirie magĩthiĩ rĩngĩ magĩkua itĩ ona ciikaragĩrwo kwao angĩkorwo Ngai aririe Abimeleku ũtukũ na kĩroto rĩu Ngai ndaraheria Abimeleku ararĩria Pastor Mwaura nĩgetha ngwĩre atĩrĩ cokia indo icio tondũ indo icio rĩ no ikũnine na inine ciana ciaku na inine mũtũrĩre waku no irehe gĩkuũ rĩngĩ tokorwo nĩkĩo biacara yaku ĩigaga biacara ĩkarega gũtherema nĩ tondũ wĩna indo cia Ngai wĩigĩte gwaku wĩna indo cia mũrĩirwo Ngai wĩigĩte gwaku ũmũthĩ tiga nĩ Ngai tũtingĩrĩ na Sara Sara nĩ aiyĩtwo nĩ Abimeleku na nĩwe ithe wa wĩtĩkio ta imagine kũrĩa Isaka aumaga barothi ndĩraria na andũ makoretwo mena indo ici cia Ngai rĩu ndinoka ndoka na kiugo kĩa Ngai mũthenya ndinoka ũtukũ ngwĩre cokia tondũ kwaga ũguo Ngai nĩatetagĩra indo ciake Ngai nĩatetagĩra andũ ake angĩkorwo Ngai nginya nĩaratetera mũndũ wĩtagwo Iburahĩmu imagine no tathoma hau kĩanda tathoma hau kĩanda Mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene Abimeleku agĩtũmanĩra anake ake othe na arĩkia kũmera maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte andũ acio magĩĩtigĩra mũno Abimeleku agĩcoka agĩĩta Iburahĩmu na akĩmũũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũguo ũtuĩkĩte nĩ atĩa ngwĩhĩirie nĩguo ũndeherere niĩ na ũthamaki wakwa ũũru mũnene ũguo ũnjĩkĩte maũndũ matagĩrĩirwo gwĩkwo ningĩ Abimeleku akĩũria Iburahĩmu atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gĩatũmire wĩke ũguo Iburahĩmu akĩmũcokeria atĩrĩrĩ ndeĩrire atĩrĩ kũndũ gũkũ andũ matiĩtigĩrĩte Ngai na nĩmekũnjũraga nĩ ũndũ wa mũtumia wakwa ona kũrĩ ũguo ti-itherũ nĩ mwarĩ wa baba mũirĩtu wa baba no tũtirĩ na anyina ũmwe nĩkĩo atuĩkire mũtumia wakwa na rĩrĩa Ngai andutire kuma nyũmba-inĩ ya baba thiĩ ngorũrage nderire mũtumia wakwa atĩrĩ ũũ nĩguo ũrĩnyonagia wendo waku kũrĩa guothe tũrĩthiaga ugage atĩrĩ ũhoro-inĩ ũnjĩgiĩ ũũ nĩ mũrũ wa baba koguo na ũmenye warĩ ũma mũtumia wa Iburahĩmu rĩ arĩ sister yake no Iburahĩmu rĩ tondũ arĩ mũnabii rĩ nĩamũrĩire Ngai nginya mũtumia wake na nĩkĩo ona hĩndĩ ĩrĩa ciothe mũtumia wa mũnabii wake rĩ Sara araiywo rĩ Ngai nĩaratetera mũndũ wĩtagwo Iburahĩmu ũmũthĩ nĩ andũ igana ũmũthĩ ũguo barothi nginya tareke ngwĩre barothi ndũĩ nginya ithuĩ ahunjia nginya bamĩrĩ citũ nĩ iharaganagio nĩ acirika aitũ mũndũ akahũthĩka na kũu barothi agakuona rĩngĩ ona ndĩkũrĩa kũmenya maũndũ marĩa mũkũragia kana nĩ mwarĩ wa ithe witũ gũteithagia barothi okũhe mbara na nĩ ngwenda kwĩra mũthoreri witũ haha mbara ingĩ ibataraga Ngai akũrũĩrĩre nĩ ta mbara ya ũtharia tondũ ũmũthĩ barothi mũndũ angiuga nĩ ũtharĩtie kĩndũ kĩa mbere gũtirĩ gĩthimi ũngĩthiĩ thibitarĩ atĩ ũthimwo harĩa kana gĩthimi gĩgũtharia atĩ kiuge mũndũ ũyũ nĩegũtharĩtie kĩgenyo kĩu rĩ gĩbataraga Ngai agũtetere na ndĩaria andũ aingĩ mũno nĩ anabii agana nĩ mahũthĩkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai no maũndũ mao rĩ matũraga mahũraga ahunjia mariganĩrwo andũ aya marĩ na kĩrĩkanĩro na Ngai matũraga mokagĩrĩra bamĩrĩ cia ahunjia matũraga maharaganagia bamĩrĩ cia ahunjia ona angĩ ahunjia amwe matũraga barothi maharaganagia bamĩrĩ cia ahunjia nĩ anabii maheni mahũthĩkaga nĩ caitani ta rĩu ũmũthĩ niĩ mũtumia wakwa rĩ angĩrwo kaũndũ nĩ mũhunjia ũngĩ rĩ kanjĩhie rĩ nĩ egwĩtĩkia na ihenya mũno nĩ egwĩtĩkia nĩ kuga ndĩraiga Tau mutumia wa muhunjia kĩario nĩ mũhunjia ũngĩ. Yeah, of course. Nĩ agwĩtĩkia na ihenya mũno. Ekuga mũhunjia ũcio ndangĩ tũrathiĩ matu-inĩ na mũhunjia ũcio rĩ ndangĩhenania na ndangĩaria ũru wa mũthuri wakwa. Ũguo erwo rĩ nĩ ma. Na atekũmenya nĩ mũnabii wa maheni nĩ Caitani ũrenda kũharagania mũciĩ ũcio. Na kumanagia na hau rĩ ũgakora kĩhiko kĩu barothi nĩ gĩathira. Na niĩ ũndũ ũmwe njugaga na nĩ ngwĩra mũndũ niĩ kaba kanitha ĩthire no kĩhiko gĩakwa gĩtigwo kĩrũgamĩte. Tondu kĩhiko nĩ gĩa bata gũkĩra kanitha. Actually kĩhiko gĩtarĩ ho hatirĩ kanitha. Hatirĩ kanitha. Na ũmũthĩ Caitani ũkũheo andũ aingĩ ahũthagĩra nĩ anabii ya maheni barothi nĩ twaririe kũharagania ihiko na anabii ya maheni acirika itũ kũharagania mĩtũrĩre ya hunjia na ihiko cia hunjia. Ona mũndũ angĩkorwo nĩ arakwenda barothi mũirĩtu ethea kĩũndũ ethea kĩũndũ ona angĩkuoya thimũ tau njĩrĩgĩte Ngai kũndeithia ĩ ingĩrĩ gũkũ kwanĩkanagwo. Aya. Ngai akĩndeithia ĩ madam ũmwe twĩ handũ rĩ agĩũka akĩngora handũ njigĩte wĩra. Agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ pastor ndĩraturwo nĩ kũgũrũ ĩ ndĩrenda ũhoere kũgũrũ gũkũ. Rĩu wĩra-inĩ expectaga atĩ rĩu rĩ njoe guoko ndĩmũigĩrĩre kĩero. Nake marĩ na mũndũ ũngĩ hau thũ yakwa ya kĩwĩra nĩgetha rĩu ahũre mbica anyanĩke nĩ arĩa amwe manĩkanaga. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ pastor waku na korwo ndĩ pastor waku rĩ ingĩgwĩta kanitha gwakwa ũke ngũhoere tondũ maũndũ maya rĩ ti ma haha. Hau nĩ wĩra-inĩ. Hau nĩ wĩra-inĩ. Wakerĩ mũndũ ũrĩa ũkũnyona ngũigĩrĩire guoko rĩ egũtua nĩ njĩra ya mũthemba ũrĩkũ. Mũndũ ũcio nginya ũmũthĩ akĩrakara nginya ndangĩnjarĩria ona ndangĩkinya gwakwa tondũ nĩ ndaregire kũgwa mũtego-inĩ wake. Barothi ũmũthĩ nĩ andũ aigana manekwo ũguo? Nĩ aingĩ. Nĩ andũ aigana ũguo ahunjia? Njĩtĩkĩtie wanjigĩrĩra guoko nĩ ngũhona. Ĩno ĩ barothi na nĩ ngwere kuga ũguo nginya ahunjia maratwĩrorera haha. Niĩ ona ũngĩnjĩta gwaku nĩ ingĩthiĩ ndingĩũka ndĩ nyika. Maũndũ mangĩ no nginya ũhũthĩre ũgĩ. Angĩkorwo nĩ kũndũ gũthiaga gũcerera family thiĩ na mũtumia wakwa kana nyume tondũ wahota gwĩkora maũndũ-inĩ maya. Andũ aya anabii aya maheni acirika aya maheni marahũthĩka nĩ Caitani kũharagania mũtũrĩre waku tondũ ti andũ othe makenaga. Ndakwĩra rĩrĩa twaciarirwo Samson aciarirwo mwana ũyũ ũngĩ mwana ũrĩa ũngĩ gũciaragwo Delila nĩgetha akaharagania kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Na kĩo ndiga mũhunjia nĩ mũndũ waku nĩ kũmenyera mũno company ĩrĩa ũracera nayo ona wĩ mũhonoku rĩ company ĩrĩa ũracera nayo nĩ company ĩhana atĩa? Nĩ andũ mangĩonekana Ngai thĩinĩ wao, nĩ andũ hihi mangĩcukĩrwo. Barothi ona ũmũthĩ ũngĩnjĩta gwaku thiĩ ngahoe ndingĩũka ndĩ nyika. Either ngui athuri erĩ na mũtumia ũmwe okorwo wĩ mũtumia njũke no ndũngĩnjĩra atĩ ndĩ ndanda atĩ ngũhoyagĩre ngũigagĩrĩire moko haha hau hatironeka Ngai. Maũndũ mangĩ barothi nĩ ma ũgĩ na andũ aingĩ tũikagia magerio-inĩ na twĩhũrithagia ũndũ tũtangĩhota gwĩka atĩ. Koguo nĩ wega kũmenya angĩkorwo wĩna indo cia Ngai cokia. Kĩndũ kĩa mbere rĩ no nginya tũmenye ona ithuĩ tũrĩ anabii tondũ twakĩtwo mũthingi-inĩ wa anabii. Nĩ ũgũthomera Efeso 2:20. Ũcio mathaa maitũ. Efeso 2:20. Rĩrĩa twĩna ndagĩka ithano. Efeso 2:20. Ephesians 2. Mũgagĩakwo igũrũ rĩa mũthingi wa atũmwo. Tacokeria hau tambĩrĩria 19. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩu inyuĩ mũtirĩ ageni na agendi rĩngĩ no nĩ mũtuĩkĩte ene bũrũri hamwe na andũ a Ngai na mũgatuĩka andũ a nyũmba ya Ngai mũgagĩakwo igũrũ rĩa mũthingi wa atũmwo na anabii nake Kristo Jesu we mwene agakorwo nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine. Ithuĩ rĩu rĩ twakĩtwo igũrũ rĩgiĩ mũthingi wa ũnabii. Na nĩ wega kũmenya atĩ mũndũ wothe mũhonoku rĩ nĩguo tugire nĩ mũnabii. Nĩ kũrĩa rĩrĩ mĩrutĩre itũ ya wĩra rĩ nĩ kũrĩa ĩtiganĩte. Tondũ niĩ ndĩ mũnabii Ngai nĩ anyamũrĩire andũ barothi ngũhunjĩria kanitha-inĩ. Rĩu we nawe rĩ wĩ mũtũmwo tondũ ithuothe rĩ twĩ ciĩga cia Kristo no nginya tũtigĩre atĩrĩ kĩĩga gĩkĩ mwĩrĩ wa Kristo rĩ nĩ wagĩa hinya. Na no nginya tũtigĩre atĩrĩrĩ mwĩrĩ wa Kristo rĩ guo mwenyewe rĩ nĩ wambarario. Ithuothe tũrĩ anabii na atũmwo. Koguo mũcirika na pastor mũndũ wothe mũhonoku rĩ nĩ mũnabii. Na rĩngĩ ithuĩ ona andũ arĩa atarĩ ahonoku rĩ tuonaga anabii aya me ministry-inĩ ya gũtungata Ngai ya kanitha-inĩ, no tũriganagĩrwo atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ tũrĩ anabii na twagĩrĩirwo nĩ kũrehe hinya na ũhoti thĩinĩ wa gospel ya Ngai. Na rĩngĩ rĩ twĩ hau tũhũthĩkaga na njĩra tondũ maita maingĩ tũthogagĩrĩria pastor tondũ tũtiĩũĩ barothi. Na nĩkĩo ithuĩ Ngai nĩ atwaragĩria na ti kuga atĩ arakwarĩria tondũ wĩ pastor. Hĩndĩ ya tene hingo hĩndĩ ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ hingo nĩguo roho mũtheru wa Ngai anyitaga andũ. Rĩu ithuĩ tũtinyitagwo nĩ roho. Ithuĩ roho mũtheru wa Ngai rĩ akoragwo thĩinĩ witũ hĩndĩ ciothe. Na nĩkĩo tũrohotaga barothi na nĩkĩo nginya Ngai atwaragĩria na tũtirĩ athĩnjĩri Ngai nĩ tondũ ithuĩ rĩu tũrĩ anabii. Na rĩngĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ barothi handũ ha kũgocithia Ngai rĩ ũkoraga nĩ kũmũcambithia tũramũcambithia tondũ tũrespect atĩ ahunjia rĩ nĩo magĩrĩirwo nĩ gũtungata Ngai. No ithuĩ rĩ Biblia ithuĩ twakĩtwo mũthingi-inĩ wa anabii na atũmwo. Na ũkoraga ithuĩ andũ ona ya thirikari nĩ ithuĩ tũcambithagia Ngai kũrĩ andũ arĩa matamwendete. Handũ ha tũhunjie Ngai na mĩthiĩre itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ rĩ tũcambagia Ngai tũriganĩrwo ithuĩ tũrĩ a. Na ndoka gũkwĩra rĩngĩ we ũkoretwo ũkĩona pastor wanyu nĩwe pastor wa maheni, we nawe wĩ mũnabii angĩkorwo nĩ umĩte nja wa kiugo kĩa Ngai wĩ mũnabii onawe wa maheni. Mwathani akumio. Angĩkorwo nĩ umĩte nja wa kiugo kĩa Ngai wĩ mũnabii wa maheni. Wĩ mũnabii wa maheni. Angĩkorwo nĩ ũnyuaga njohi. Angĩkorwo nĩ ũnyuaga njohi na wĩ mũhonoku. Mũhonoku. Wĩ mũnabii wa maheni. Mũnabii wa maheni. Angĩkorwo nĩ wendagĩria andũ arĩa angĩ guoya. Na wĩ mũhonoku. Wĩ mũnabii wa maheni. Angĩkorwo ndũmagĩrĩria andũ arĩa angĩ na ndũhunjagia barothi nĩ tũka kwaria haha tondũ ndagĩka citũ nĩ ĩrokeire ĩthira. Atũmwo rĩ nginya o menyewe marutaga indo ciao magacirehe nĩgetha itungatĩre Ngai. Na barothi o kũhe kĩndũ caitani na nĩ ngwenda kwarĩria mũndũ ũranjĩrorera haha na matukũ-inĩ maya Kenya. Caitani angĩmenya barothi we nĩ ũkũrathimwo na mbeca. Barothi kĩrĩa eregeragia rĩ nĩ ũrĩa ũngĩthira. Barothi ũmũthĩ rĩ he handũ ndakwĩrire he ndarutaga wĩra kwa hĩndĩ. Na mũhĩndĩ ngari yake rĩ barothi rĩ ĩgĩthiĩ rĩ nĩgetha ĩthiĩ ĩkarute wĩra rĩ yambaga gũkinyanga coconut ĩkoraga. Mbeca ciake na maũndũ make rĩ barothi nĩ makoragwo marutĩirwo magongona. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana barothi maheagwo mbeca na tondũ nĩ atũmwo rĩ ona nĩ mathũkũmaga no mbeca iria cio maheo rĩ mbeca irutĩirwo magongona. Ũgakora mbeca icio barothi rĩ itiragũteithia tondũ wĩ mũtũmwo na mũtũmwo tũrĩ ũrĩhunjia no ũnengere nĩ indo ciaku ikahunjie Ngai. Ndĩkie na haha thĩinĩ wa Mika wa reke ndĩkie na hapu hetu Judges 17 17 verse ambia hau ĩmwe. Na rĩrĩ mũndũ wetagwo Mika wa kuma bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Efiraimu akĩra nyina atĩrĩrĩ cekeri 1,100 cia betha iria cioirwo kuma kũrĩ we na iria ndaiguire ũkĩrumanĩra kĩrumi-rĩ nĩ niĩ ndĩ nacio nĩ niĩ ndacioire. Nake nyina akiuga atĩrĩrĩ mũrũ wakwa Jehova arokũrathima. Rĩrĩa acokirie cekeri icio 1,100 cia betha kũrĩ nyina rĩ nyina akiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndamũrĩra Jehova betha yakwa kũna nĩgetha mũrũ wakwa athondeke mũhianano mũicũhie na mũhianano wa gũthondekio. Tiga hau. Ũyũ nĩ mũndũ wetagwo Mika. Aiyĩte mbeca cia mamu wao 1,100. Nake mamu wao rĩ mbeca icio rĩ akĩrumanĩra. No Mika rĩ nĩ aiguaga mamu wao akĩrumanĩra mbeca icio no ndangiuga. Na tondũ ithuĩ tũrĩ atũmwo barothi haha rĩ nĩ kũrĩ andũ maoparĩtaga na mbeca cia kĩrumi. Barothi taithi yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩ mbeca numanĩre tondũ Biblia yugĩte nĩ ngatũranga marima manyu. Na hĩndĩ ciothe rĩ barothi twanyita mbeca cia kĩrumi rĩ itingĩtũteithia na tondũ tũrĩ anabii na atũmwo rĩ na andũ aya nĩ marehaga rĩ Nĩ ibuku rĩa Maraki 3. Na tondũ andũ aya atũmwo nĩ marehaga indo ciao rĩ, igatungatĩra Ngai rĩ, ũmũthĩ nĩ andũ aigana barothi mena indo cia Ngai, indo numanĩre, mbeca cia kĩrumi na makĩte nacio manyũmba. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana mena mbeca ndutire magongona na mbeca icio rĩ nĩ numanĩre nĩ Ngai, nĩ mbeca cia kĩrumi, tondũ tithe na icunjĩ cia 10 icio nĩ indo iria Ngai arumanĩire. Nĩ mbeca cia kĩrumi itingĩgũteithia. Na tondũ tũrĩ atũmwo na anabii, reke angĩkorwo ndũkũhunjia na kanua, ĩtĩkĩra indo ciaku cio cienyewe ihunjie Ngai. Ĩtĩkĩra indo ciaku ikambararie Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa twaneana indo citũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, indo iria ciothe nyamũrĩre Ngai ituĩkaga cia kũhũthĩka kũrĩ Ngai. Na Ngai angĩhutia kĩndũ, ũngĩhutia kĩndũ kĩa mũndũ ta ũcio, Ngai we mwenyewe nĩ atetagĩra. Ĩ hihi mũthikĩrĩria na mũrori wa Barothi wa Thayũ TV, indo ciaku hihi nĩ indo cia kĩrumi rĩ, nĩ indo ndathime rĩ, kana Ngai no atetere itonga indo ciaku? Mika, Biblia iga Mika akĩoya indo icio tondũ nĩaiguĩte kĩrumi agĩcokia. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana mangĩoya indo ciao macokie kwa Ngai tondũ nĩmona kĩrumi kĩao. Na nĩguo kĩrathimo kĩarekererio immediately. Kĩarekererio immediately. He andũ Ngai etereire ũmũthĩ ũguo maneane indo ciao tu kwa Ngai, arekererie kĩrathimo. Ero indo icio ciarĩ o ciaku. Ta imagine amwe indo icio ciarĩ o ciaku. Ona agĩcioya agĩcitura mũhianano wa kũhoywo. Ta imagine icio ũngĩra Ngai rĩ, no ciaku. Rĩrĩa ũkabatara ũkaririkania Ngai agakũne. Na nĩkĩo na Caitani barothi ndĩkĩra haha. Caitani ũkũhe kĩndũ arahũra nakĩo nĩ njĩra ya kũruta. Tondũ nĩamenya hĩndĩ ĩrĩa ciothe barothi twaneana indo iria citũ tũigĩte kwa Ngai, Ngai nĩarekagĩria kĩrathimo. Ngai akorwo. Amen. Reke tũkinyie hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, arĩkie na mahoya nĩgetha ngĩtĩkĩrie uge ũhoro. Ngai tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twambararia ũnene waku Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ ona wa gũtũrehe haha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kanya gaka ona watũhe ga kwarĩria andũ aku Mwathani. Nĩ tweigua Ngai na nĩ tuona Mwathani rĩngĩ tũkoretwo tũrĩ anabii matarĩ na mĩtugo mĩega Mwathani. Nĩ twahoya Ngai ũtũcokie harĩ wega-inĩ waku Mwathani. Nĩ twahoya Ngai reke tha ciaku Mwathani ikorwo hamwe na ithuĩ, reke mũthamaki ũtũcokanĩrĩrie o ta ũrĩa Ngai ngũkwĩhithaga tũcui twayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twahoera tũnua twitũ na twatagĩra kuma ndagĩka ĩno Ngai tũnua twitũ rĩ, nĩ twamenya mũthamaki twĩ na hinya, tũrĩaragia maũndũ marĩa Ngai mangĩtũma ũgocwo, tũrĩaragia maũndũ marĩa Ngai we wathanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twahoera mũndũ wothe Ngai ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ mũthamaki nĩ twĩmenya tũrĩ anabii na twakĩtwo thĩinĩ wa mũthingi wa ũtũmwo, mũthamaki nĩ tũkwenda kwarahũka rĩngĩ mũthamaki na gũgũtungatĩra hamwe na mĩtũrĩre itũ na indo citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twahoera mũndũ wothe Ngai ũkwarahũka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twahoera mũtũrĩre wake Ngai, nĩ twahoera ciana ciake, na nĩ twahoera mũthamaki nĩ tondũ nĩ twemenya rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra, nĩ tũgũthiĩ na mbere mũthamaki na kũrehe ũcenjeku thĩinĩ wa kanitha waku o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Nĩ twahera mehia mothe Ngai, rĩngĩ kũrĩa mũthamaki twanokĩrĩra hunjia, kũrĩa mũthamaki twanahurunja mĩciĩ ya andũ, kũrĩa mũthamaki ona twanahurunja mĩtũrĩre ya andũ, kũrĩa twanamaruma Ngai, nĩ twahera mehia maya mũthamaki. Nĩ ndarathima mũtũrĩre wa mũndũ wothe ũranjĩndorera rĩngĩ mũthamaki nĩ kĩrumi kĩarekereirio thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, ndatangatha kĩrathimo gĩaku mũthamaki nĩ gĩgũkorwo hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndahoera barothi wa thayũ mũthamaki TV, twatangatha TV ĩno Ngai nĩ tondũ wa kũhingũra andũ aku maitho na kũteheana kanya gaka Ngai ka andũ aku marĩrio mũthamaki. Nĩ twamũrathima, nĩ twarathima mawĩra ma moko mao, nĩ twarathima mũthamaki TV ĩno, na nĩ twatangĩra ũtheremu waku Ngai. Nĩ twahoera aruti ake a wĩra thayũ Mwathani, nĩ twamahoera Ngai atĩ ona nĩ ũkũmahingũra maitho, nĩ ũkũmatheremia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twaria guoko gwaku Ngai kũmagitĩra na kũmahithe o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. So kengũhe mweke ũcio nĩgetha uge ũhoro, mũndũ ũngĩenda gũka kũrĩa kanitha-inĩ, mũndũ ũngĩenda mũhoe hamwe, mũndũ wĩ kũraihu mũno na no ende mũhoe hamwe, ona thikũ cianyu cia ibada hamwe na deliverance. Yes. Okay, ithuĩ tũkoragwo haha ha maĩ kwa Maji Police Post opposite, ũngĩingĩra na gacĩra kau rĩ, nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ-inĩ, nĩ gakumĩrĩria thibitarĩ-inĩ ĩtagwo Mikurinzi kana Hacibũ hau thutha hau nĩ ũkũingĩra na gacĩra kau na nĩ ũgũtũkora hau kanitha ya mabati ya mahiga yakĩtwo na mabati ma blue. Alright. Na no ũke wa gatatũ na Thursday na Sunday, ũngĩenda gũka no ũgĩũke tũhoe hamwe na twaranĩrie. Okay. Mũndũ ũngĩenda mũhoe hamwe ũkũnyita atĩa? Ũngĩenda tũhoe hamwe, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Mĩcokere rĩngĩ. 0727 397 608. All right, thank you Shetego Pastor Mwaura kuma CCI Umoja 3 kũgwataire ciĩgiĩ Bethel Gardens Kitengela. Ndakũririkania wega atĩrĩ ndagĩka 6 kuma harĩa highway-inĩ, ĩndĩ kuma CBD biũ thĩinĩ nĩ ndagĩka 10. No tũtikuwa atĩ Ola kana Quickmart atĩ ndĩrĩ harĩa, ndĩrĩ taũni, ĩrĩ hakuhĩ mũno na taũni, na koguo no ndagĩka 2 ningĩ kuma International Leadership University. Mita 600 kuma Ololoika International School, 50 by 100 turakwenderia ciringi mirioni 1 cash, ũcirĩhe kwa ihinda rĩa mweri ũmwe tu. Nake mũndũ wa installment nĩ 1.1 million, deposit nĩ 200,000 icio ingĩ within the 6 months akorwo arĩkĩtie. He ũndũ ũmwe ngũkwĩra, ĩno nĩ ĩmwe ya project iria itangĩenda ikũhetũkĩre, project very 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 prime. Na ngĩkwĩraga prime nĩ project ĩrĩ na maĩ na thitima na ĩna andũ maraikara gũkũ. Hena cukuru nyingĩ mũno ciĩ area ĩno, hena makanitha maingĩ mũno me area ĩno, hena estate ũgũcihetũka o barabara-inĩ. Indo icio ciothe ũraigua ngĩkũgwetera haha ũracihetũka barabara-inĩ ũgĩũka mũgũnda-inĩ ũyũ, na koguo wĩna mweke mwega wa gũkorwo ũkĩigithia haha. Haha no ũke wake, no wake kĩndũ gĩothe wĩriragĩrie, no wake flat, no wake mũciĩ wa gũikara, no wake cukuru, no wake thibitarĩ, no wake anything. Nĩ tũrĩ handũ very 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 prime. Nenda ũke inbox ngũikĩria mabu na thogora ũcio twakũhe nĩ inclusive of title deed. 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0725 342 987. Waria na Phyllis 0725 342 987. Harvest Investment, going beyond. Kambuni ĩtagwo Harvest Investment nĩyo ĩrakũrehera Bethel Gardens Kitengela. Rĩkĩrĩrie na offer ya Easter. Ndũingĩria Easter andũ aitũ, na Easter yanarĩkia gũkinya, ngwĩciria maũndũ maingĩ mũno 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 makoragwo magĩcenjia, na maũndũ macio nĩmo ndĩrenda gũkũhutĩria nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na koguo holiday ya Easter yanakinya, ũguo nĩ kuga atĩ nĩ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ ũra expect kuma gũkũ gwa Baruthi Studios. Ta rĩu kwĩna offer nene mũno makĩria ĩtarĩ yaiguĩka, na ya mbica 10 ciringi 1800. Mbica ici 10 nĩcio tũrĩhagia 3000, koguo tweheretie gĩcunjĩ o kĩa ngwĩciria 60%, nĩkĩo ingiuga tweheretie. Na koguo wĩna mweke mwega mũno wa gũkorwo ũkĩhota gũka kũhũrwo mbica na ciringi icio 1800 harĩ mbica 10 iria tũrĩhagia 3000. Makeup tũrĩhagia 1500 rĩu nĩ 1000. Mbica cia gũthiĩ kũhũrĩrwo nja tũrĩhagia 4000 rĩu nĩ 4000. Icio ũrengeirwo na nuthu. Na mbica ici no ũkorwo ũgĩũka gũkĩhũrwo ũrĩ family kana mũndũ kĩũmbe. Ofa ĩno ĩrambĩrĩrio ũmũthĩ tarĩki 27 March nginyagia tarĩki 6 April, na nĩ twĩkaga tũmauntaga mbica kana tũgeka framing, koguo no wĩkĩrĩrwo mbica yaku frame kana tũkũmauntĩre. Oho no twĩkaga events coverage na live streaming, koguo no nĩ twĩkaga nĩ tũkũmemerekagĩria magongona ĩmwe kwa ĩmwe. Ũngĩkorwo na igongona rĩrĩa tũkũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe ta mathiko, ũhiki, graduation, birthday, anniversary, magongona ma kanitha, ngwĩciria no ũhũre namba ĩno 0718 4433 33, 0718 4433 33. Toro ũguo no ũke gũkũ Social Estate twĩ thutha wa Shujaa Mall, hakuhĩ na B Center kana hakuhĩ na Mama Lucy Hospital. Ũngĩũka nĩ ũgũkwĩciria nĩ ũkorwo ũgĩkĩa na mweke ũcio wa gũkorwo ũgĩkĩhũrwo mbica kana ũgĩkĩoerwo na igongona. Ndĩcirio na live streaming na events coverage mahinda-inĩ maya ma tarĩki ici 27 nginya 6, na ũgĩe na mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩiguĩra discount. Na no wega ngũririkanie we ũroka kũhũrwo mbica, well, no ũke wĩkĩrwo makeup gũkũ kana wĩkĩrwo makeup ũke wĩ mwĩke makeup, tondũ ũguo no tũhe nduka ĩkomborithagia nguo. Andũ arĩa wonaga mekĩrĩte nguo thaka ũkarigwo kana no ciao. Kũrĩ na nduka cikomborithagia nduka na, I mean, cikomborithagia nguo, na koguo no ũkore ũgĩgĩka guo na ũngĩgĩbanga on time. Ũngĩhũra namba ĩyo nĩ ũkũheo details ciothe 0718 4433 33. Ndĩramethio ofa ĩyo nĩ ya 40%, ĩĩ nĩyo yeheretio 40% nĩyo yeheretio, koguo no ũgĩe na mweke ũcio wa gũka na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ndĩkĩrĩrie na no subscribe, ũhihinye notification bell na ũgĩe na mweke wa gũtuĩka mũmemba wa Baruthi wa Thayu TV, gatagatĩ ka amemba atatũ a mwanya mũno, lifetime member, Baruthi TV partner na Baruthi TV Die Hard. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Thank you nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra tabarĩra ĩno ya gũtaũkwo nĩ maandĩko na Pastor Mwaura. Tũcemanie rĩngĩ kiumia gĩũkĩte mũthenya wa Monday. God bless you. Ũigithia rĩu nĩ ũcenjetie ti ta tene rĩrĩa andũ maigithagia mahingĩte maitho. Nĩkĩo Harvest Properties Company Limited tũrakũrehera Bethel Gardens Kitengela, itũũra rĩa riri, kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha mũnene wa Catholic Kitengela, na ti haraihu kuma Acacia Gardens Estate. Nĩ kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway harĩa Ola Petrol Station. Broti nĩ cia 50 by 100 na ciĩna thitima na maĩ. Gũra cash 1,000,000 nayo installment 1,100,000. Ũrĩhe deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer nĩ free. Book plot yaku ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008. Warie na Baruthi kana Phyllis kũgerera 0725 342 987. Harvest Investment, going beyond.